Ndereti ĩgiĩ itua rĩa igoti karu rĩa kweheria kigiina kia ũteithio wa NG-CDF no ithiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni kĩondorita kuma kũrĩ anyiti itemi matiganĩte. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Mbundi ya gĩbururi ya kuramata kigiina gĩkĩ Yusuf Buna nĩ atheretie atĩ igoti rĩtieheretie kigiina gĩkĩ, ĩndĩ ũndũ ũrĩa mareganire naguo nĩ ũkinyanĩru wa watho wa mwaka wa 2013, ona gũtuĩka Mbundi ĩno ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩra watho wa 2015. But the report that the fund is dead is inaccurate, because the fund has been operating from the year 2016, has been operating under the National Government Constituencies Development Fund Act of 2015. Kũringana na Buna, watho ũrĩa ũreganĩtwo naguo nĩ igoti ndũramahutia na njĩra o yothe, akiuga ciringi birioni 44 nĩcio cigĩtwo keheri cia ũteithio wa NG-CDF harĩ mwaka wa kigiina, na iria igũkorwo ikĩgaĩrwo icigo ciothe 290 cia ambunge. Following an assessment, it will realize that constituencies have different needs, and some constituencies are smaller than others. Population is also different, and therefore now the new Amendment Act has ushered in some change that from the current financial year, that is 2022-2023 financial year going forward, the annual allocation shall be shared to constituencies based on the number of wards. Imwe cia thukuru iria igunĩkĩte na ũteithio wa kigiina gĩkĩ nĩ thukuru wa secondary wa Ndoroto mwena wa Naivasha, ũrĩa waki waguo wahũthĩrire mũigana wa ciringi mirioni 13. Mũrutani mũnene akiuga thukuru ĩno ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ arutwo arĩa matarĩ na ũhoti wa gũthiĩ thukuru cia gũkoma. Wakati tulipewa hizi madarasa na CDF, tukashukuru sababu watoto wetu sasa wanapata masomo kama hawatembei kwa safari mrefu. Kuna shule jirani lakini ni mbali kama 5 kilometers. Kuna challenge moja kwa hii shule, challenge ya lab. So inabidi twende kwa shule jirani kufanya mambo ya practicals. Lakini vile wakubwa wamekuja, nafikiri tutaangaliwa. Mbundi ĩno yugĩte nĩ kũnyitanĩra na Ministry ya Gĩthomo harĩ waki wa thukuru cia ndĩ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo watigwo na thutha kĩmathomo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.